Kana nĩ hau. Haiya. Hau nĩ njũĩ ndũroĩ. Nĩ kũigua ndĩraigua ona niĩ njũkire o gũthoma. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo andũ marekenia rĩ, ĩyo nĩ ndawa na nĩ ĩgiragĩrĩria mũndũrũme rĩ anyitwo nĩ mathĩna maya ma mũthiori. Mũndũ angĩnyitwo nĩ mũthiori rĩ, maita maingĩ mũndũ athiaga ũkaigua nĩ ekwo, nĩ athĩnjwo, nĩyo twĩtaga operation. Mũndũ angĩnyitwo nĩ mathĩna ma mũthiori, ũngĩrega gũka tũgũthondeke ithuĩ, tondũ ithuĩ tũragĩkũhe ndawa nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Gũkoragĩrĩra mũndũ nĩ anyitwo nĩ thĩna, thĩna ũyũ nĩ thĩna wĩ thoni wa ngarĩ, tondũ ta rĩu ta imagine mũthuri ĩ nena ciana cia irĩtu na cianake ĩ, magĩthiĩ kũmuona thibitarĩ nĩ tondũ waguo, nena mamu wao, ũreciria mathomaga kiugo kĩrĩkũ? Tondũ no andũ ogĩ. Rĩu hena ciũria nyingĩ. Ũreciria mathomaga kiugo kĩrĩkũ? Tondũ nĩ mekuga atĩrĩrĩ, "Ai, na we mami, we hae handũ tũratwara baba wega." By the way, gũkonekana ta hena gathĩna handũ kĩhiko-inĩ. Ĩĩ, we mami, he handũ tũratwara baba wega, kana we baba, we wĩna gathĩna. Na nĩgetha thĩna ũyũ ndũgakinye haha, mathĩna maya me thoni rĩ, tondũ thĩna ũyũ nĩ thĩna wĩ thoni mũno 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 mũno, tondũ ndira imagine ingĩthiĩ kuona baba atĩ njage gũkorwo ngĩciria kaũndũ, tondũ ndĩ o mũndũ. Nĩguo andũ nĩ andũ. Ona kana nĩ mũciari wakwa, ndĩ o mũndũ. Ĩĩ baba, ona kana nĩ mwana waku, no mũndũ. No na hĩndĩ ĩrĩa wekĩrwo mĩbira ĩno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa werwo wĩna thĩna ũyũ wa prostate rĩ, na haha nĩho wigua mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ anyitwo nĩ cancer ya mũthiori, nĩyo twĩtaga prostate cancer. Cancer. Na ngwĩciria kwanja hau andũ aingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩigua, andũ aingĩ nĩ ũragĩkira kĩra ũkaigua ng'ania rĩ nĩ ĩranyitirwo nĩ prostate cancer. Ĩĩ, nĩ ũraikaranga ona mweri ndũrathira ũkaigua andũ maigana ona. Ona karĩ ona kĩrĩ andũ aingĩ mũno na bũrũri-inĩ makuĩte. Nĩ tũkaigua atĩrĩrĩ, aroragirwo nĩ thĩna wa prostate cancer. Na thĩna ũyũ wambagĩrĩria oro kaũndũ kanini. O harĩa tugire atĩrĩrĩ, 200 mangĩkorwo mena gathĩna ma mũndũrũme. Twauga mũndũrũme wothe, nginya ta rĩu niĩ nĩwona ndirĩ na mbia nyingĩ, no mũhuko ũyũ wakwa rĩ, ndwagĩte 1,100 maya 200. 200. Rĩu ũkoraga igana rĩrĩ rĩmwe rĩ, nĩ rĩanjia kũnyitwo nĩ gathĩna, rĩrĩ rĩngĩ rĩ narĩo rĩkarwaria rĩrĩ rĩngĩ, igana rĩrĩ rĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩwona. Wega mũno. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ũgakora nayo ngiri rĩ, nayo nĩ yanjĩrĩria kũnyitwo nĩ kĩ? Nĩ gathĩna. Karĩa. Ũkonaga ngiri rĩ, yambĩrĩirie kũnyitwo nĩ tũthundo, gathundo karĩa wakahihinya ũguo rĩ, gakauma maĩ. Ũgakoraga ngiri ĩrĩa yanyitirwo nĩ tũthundo, wahihinya ũguo gakauma mahira, ũkambĩrĩria gwĩthũa, nĩwona, ũkambĩrĩria gwĩthũa. Nĩwona. Ah, angĩ rĩ, wonaga mũndũ ta rĩu kwanyu gĩcagi, tondũ nĩ kũrĩ nduma mũno, ti ta gũkũ Nairobi matawa-inĩ rĩ, nĩ kũhũthĩkaga toci mũno. Mũno makĩria, ona ndũngĩaga mũciĩ wĩna ndũngĩaga toci. Mũciĩ wĩna toci. Ta rĩu ona niĩ rĩ, ngĩrĩ toci. Na ũkoraga arũme angĩ rĩ, magũrĩte gatoci karĩa, toci ĩrĩa nene biũ, na angĩ makagũra gatoci karĩa kanini. Wega mũno. Nĩguo ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Andũ angĩ, andũ angĩ nĩ makĩrĩ mĩhere ya ũhoro. Aca. Tũraria ũhoro wa toci ithuĩ rĩu rĩ. Ũkoraga toci ĩno rĩ, kũrĩa thĩiniĩ rĩ, waya nĩ iteithiaga ũguo igathũka ĩ, ũgakora mũndũrũme tondũ waya nĩ igĩthũkire rĩ, nĩ kwanjiri kũgĩa na mwĩthũa. Ũkonaga toci ĩrĩa rĩ, mũndũrũme aramĩthiũrũrũkia ũguo ĩ, akamĩthiũrũrũkia ĩ, akamĩthiũrũrũkia ĩ, hakuhĩ atue kĩ waya cia kĩ cia toci. Nĩwona, kĩndũ gĩgwĩtwo hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa ngiri wa toci ĩyo rĩ, kana ngiri ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrehaga tũ infection tũu rĩ, nĩ tũthiaga tũgakũrehera mathĩna macio ma prostate. Ũgakoragĩrĩra wĩna mathĩna macio ma prostate. Na nĩkĩo twauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ erore. Na kwĩrora rĩ, nĩ oke kwa mũkeu. Kĩndũ kĩa mbere twambe tũgũthime, na arũme arĩa mokaga na arĩa manangora no makwĩre wa ngarĩ. Wambaga gũthimana kana mwambaga gũthimana? Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe niĩ gwitũ tũheaga ndawa. Ona kĩrĩa andũ aingĩ mũno mahũragĩra ndawa thimũ makanja atĩrĩ, "Mũtaramu, ndũgĩtũtũmĩre ndawa tũrĩa tũiguaga arĩa angĩ magĩtũma." Ndĩmeraga atĩrĩrĩ, na noguo ngũcokerwo na ũmũthĩ, ũngĩkorwo ũrenda gũtũmĩrwo ndawa rĩ, ithuĩ tugaga ithuĩ twambaga gũthima nĩgetha tũmenye kĩhumo gĩa thĩna waku, tondũ ithuĩ tũtirarigita ndariri. Twambaga gũthima nĩgetha tũcoke tũkũhe ndawa. Rĩu okorwo we ũrenda gũtũmĩrwo ndawa rĩ, ũgũthikĩrĩria ũrĩa ũraugire nĩ atũmaga ndawa, na ũthikĩrĩrie mũtaramu nake araugire atĩa, nĩgetha tũtikahe, tondũ ndikwenda kũmũrakaria. Na ndikwenda. Akiuge atĩ nĩ ndarĩa mbia ciake. Aca. Tondũ rĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte wone andũ rĩngĩ makĩaga kwĩhoka ona ndagĩtarĩ maita maingĩ cia habo rĩ, nĩ tondũ wa gũtũmĩrwo ndawa. Wanyua ndawa ũkahũmbũta ndawa, ũkanyua ũkaigua gũkũ nĩ gwatangathwo, ũkanyua na ndũnathimwo. Ndambe oke tũmũthimei, twamũthima rĩ, twambe tuone thĩna wake nĩ ũrĩkũ ĩ. Tuone thĩna wake rĩ, thĩna wake ũkinye mũthia. Nĩguo ndagĩtarĩ, rĩu ona reke twambe tũhũmũkĩre hau, tondũ andũ nĩ maroria ciũria. Ngwĩciria andũ nĩ mahũrire thimũ mũno makoria ciũria na ethemethi. Kwa ihinda rĩrĩ, reke twamũkĩre thimũ ĩmwe, tũigue mwĩroreri witũ ũrĩa angĩenda gũgĩkorwo akĩũria. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Hello. Ĩĩ. Nĩ Kameme kwa TV. mũno. Hello. Ĩĩ, nĩ ũratwamũkĩra? Ngwĩciria mwĩroreri witũ nĩ agĩkorwo akĩhũndũka o hanini, no agĩcokereria nĩ tũkwamũkĩra thimũ. Ririkana no tũhũrĩre thimũ, no andĩke ndũmĩrĩri na no ũrie kĩũria gĩaku ĩgũkĩgerera njĩra icio ciothe. Kwa ihinda rĩrĩ, ndagĩtarĩ, nĩ wagĩkorwo ũgĩtũhutĩria maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ tũkwenda kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ maya hihi macũngagĩrĩria thĩna ũyũ, tondũ tũtikwenda kũigua mwaka ũyũ ma andũ magĩthira nĩ thĩna ũyũ wa prostate cancer. Nĩwona kĩndũ gĩgwĩtwo cukari? Cukari nĩ mũru. Haya, ĩ, cukari nĩ Mũrimũ. mũru. Tũinagĩrwo, oh, nĩ tũinagĩrwo, tũinagĩrwo Mũrimũ wa biũ. cukari nĩ mũru mũno. Andũ nĩ moke twambe tũmathondeke. Mwe tũtiraria ũhoro wa mũrimũ wa cukari ĩ, no nĩ wega mamenye cukari nĩ tũrigitaga na mĩeri 3. Tondũ cukari nĩ ũtũmĩte arũme aingĩ mũno ona mathũkie kĩhiko kĩao, atumia aingĩ magathũkia kĩhiko kĩao nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari. Tondũ cukari rĩrĩa wakũnyita, ũkũrĩagĩra hormones, ũgakorwo ndũrĩ na ũrugarĩ, ũgakorwo ndũrĩ na bata wa kũgeithania na mwendwa waku. Nĩwona mũthuri taguo agakorwo maũndũ macio rĩ, ndaramenda ona hanini, nĩ ta mariganĩire. Nĩwona na ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ mũndũ ũcio rĩ, wĩna thĩna ũyũ wa kwĩunaga, nĩ arathiĩ na ihenya, anengerwo cabi athiĩ kũrurumia ngari ũguo, arakũra ona agĩthiĩ Mombatha rĩngĩ erwo atĩrĩrĩ nĩ mwendwa wake. Na rĩu nona kũrarĩ mambura maya ma thigũkũ, ona thaa ici gũkĩrĩ andũ maratuona mataumĩte gĩcagi. Aha, nĩguo, by the way. Na nĩ Ona akorwo nĩ nĩguo. mũtumia atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda tũtanacoka kũrĩa tũikaraga rĩ, nĩ tũkwamba tũgĩkinye o gathabarĩ ka taũni ĩyo ya nahau hao nahau rũgongo ko rĩngĩ e Gĩthumo ĩ, akĩrwo nĩ tũkĩambe tũkinye Kakamega. Na erwo nĩ mũtumia tũgĩthiĩ Kakamega rĩ, wenda wa twarurumia ngari ĩno itũ rĩ, at least tũtware ĩmwe kwa ĩmwe ĩ nginya kĩndũ gĩgwĩtwo Kakamega. No mũndũrũme o rĩrĩa arurumia ngari rĩ, ona ĩtathiĩte ta kilomita 1 rĩ, ĩkahora. Eh? Athiĩ kũrurumia rĩ, betiri nĩ ta ĩtarĩ mwaki, chogi ogi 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 ogi. Ngari ĩkarega gũthiĩ. Ngari ĩkarega gũthiĩ. Ũkwenda gũthondeka mũtumia ũyũ na nĩ ekwenda gũgĩtwarwo auti, nĩ egũkena? Ĩhĩ, nĩ gũkorwo na ũrona mũndũ nĩ egũcererwo nĩ nĩ maũndũ. Na ithe ndĩrona mũtumia ũyũ nĩ arakara. Kĩhiko ithe gĩtiathũka? Kĩhiko nĩ gĩathũka. O biũ. Tondũ wa mbere rĩ, already mũndũrũme rĩ, nĩ ambĩrĩria gũthũkia kĩhiko. Na mũndũrũme, ngwĩraga kĩhiko gĩaku gĩtanathũka rĩ, ũka kwa mũkeu tũgũthime. Tuona twarĩkia gũthima wega rĩ, tuone thĩna waku ũrarehwo nĩ tondũ rĩngĩ ona no ũkorwo mũndũrũme ndũrĩ na mathĩna maingĩ, no ũkorwo rĩngĩ ona nĩ mĩkiha mĩhinganu, rĩngĩ nĩ gĩko, rĩngĩ mĩkiha nĩ kũregera, rĩngĩ nĩ hormones, tũmathĩna tũu tuothe rĩ, na tũkũheaga ndawa. Ta imagine mũbangarĩ witũ, arũme aya gwĩtĩki nĩ ndĩmendete. Ndawa moka kwa mũkeũ rĩ, ta maka mũndũ anyuaga thikũ 3 tu, thikũ icio Ũkagĩra. Kwagĩra kana kũhona tene na tene, ũgakorwo ndũrĩ na thĩna mĩaka yaku yothe. Ĩĩ, thikũ 3 tu. Thank you, ndagĩtarĩ. Kwa ihinda rĩrĩ hena thimũ ĩngĩ ndĩrakĩona nĩ yakĩingĩra. Kameme TV, hello. Hello, ũhoro wanyu? Ĩ, Nĩ mwega gũtirĩ mũno. na ũru, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru. Wĩtagwo atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Waithĩra kuma mwena wa Girigiri. Ĩ, geithĩka mũno, Waithĩra. Ĩĩ. Ĩ, wĩna kĩũria kana woni ũngĩenda gũtũmenyithia hwainĩ wa ũmũthĩ? Niĩ nĩ kũmuona ndamuona, ndauga ndĩmũhũrĩre nĩ kũgũcokeria ndagĩtarĩ ũcio ngatho mũno, tondũ ndarĩ na thĩna wa cukari. Ĩĩ, mũtumia wa mĩaka 70. Ũguo ndathĩnĩtio nĩ cukari mĩaka mĩingĩ mũno, wokaga 20 25. Nĩ ũngiĩte mĩaka mĩingĩ. Rĩu ngiuga ndĩmũcerere hau Naikuru. Nĩho ndathire ngĩmũkora we mwenyewe na agĩthondeka. Rĩu thaa ici gũtirĩ kĩndũ itangĩrĩa, cukari wakwa itarĩte ũkaga kuma 4 to 5. Na rĩrĩa ndĩte ũkaga 6 to 7. Aha. Rĩu nĩ kũmũcokeria ngatho mũno. Ngai arathime mũkĩo na amĩturie. Amen. Thengiũ mũno makĩria. He koguo ũcio nĩ mwĩroreri na nĩ agĩkorwo agĩkiuga ũrĩa agĩteithĩkĩire gwaku. Ndakorwo twauga atĩrĩrĩ haha, cukari rĩ nĩ mũru, ona ciugo itinarika atĩ no ũcio hĩa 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 hĩa. Aririkana nĩ ateithĩkĩire thĩna ũrĩkũ ũrĩa wagĩkorwo na cukari nĩ mĩeri 3. Nĩwona mũndũ wothe ũgiagwo nĩ cukari kana thĩna ũyũ, kana nĩ gwĩthecethecaga kana nĩ mbũrũgũ twameragia, nĩ mĩeri 3 tu thĩna ũcio ũgakinya mũthia. Na nĩ tugire cukari rĩ nĩ wa igũrũ kana wa thĩ, na nĩ njiguire wagweta wauga cukari wa igũrũ kana wa thĩ, ndakwĩra ĩ, na cukari ũnyitaga ciana na ũkanyita andũ akũrũ, ũkanyita thĩni na ũkanyita itonga. Gũtirĩ mũndũ cukari ũtanyitaga. Twarĩrĩria ũhoro wa cukari nĩ tondũ ndĩrakĩmenya nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ hau ũhoro ndereti-inĩ ya mũrimũ ũyũ wa cukari. Rĩu ona nĩ tũgũkĩamũkĩra thimũ ingĩ, no kwa ihinda rĩrĩ rĩ hena ũndũ wĩtagwo stress kana hihi meciria maingĩ, na kĩmonimoni ona hena kĩndũ gĩtagwo nginya anxiety, na hihi no twende kũmenya kana hihi mathĩna maya rĩ nĩ maracũngĩrĩria thĩna ũyũ wa athuri. Thengiũ mũno. Mbere mbere okorwo gwĩ kĩndũ kĩgiĩte arũme nĩ stress, tondũ ũkoraga mũndũrũme o rĩrĩ anengerwo irio ici tũraria ũhoro wacio ũmũthĩ, tũraria ũhoro wa irio cia arũme na atumia, o rĩrĩa aigĩrwo irio haha metha-inĩ rĩ, kumbe naguo mũtwe wake rĩ ũkuanĩtie ta rori ĩrĩa ya kanjũ ũrĩa wonaga ĩkuanĩtie takataka. Nĩ ũrĩ wamĩona ũrĩa ikuanagia takataka nginya cithiaga igĩitĩkaga barabara. Rĩu rĩ stress icio rĩ mũndũrũme ndangĩhota kũrĩa ona gĩciko kĩa irio. Na arũme ndĩmeraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno waigĩrwo irio haha rĩ, tondũ irio ici nĩ cia maana mũno, na mũrugi akũrugĩra akũharĩrĩria wega, wakererwo tu nginya gacumbari waigĩrwo haha nĩgetha ũrĩe, ũcoke ro we rĩrĩa watua kũrĩa rĩ nĩguo woka na stress ciaku. Ndwambe wĩige maũndũ macio kando mũndũrũme ĩ, ndwambe wĩige stress ici kando ĩ, nĩgetha ũhote kũrĩa irio ici wega na nĩgetha mũtikahĩtanie na mwendwa waku. Nĩwona irio nĩgetha wacinyita rĩ ũcirie wega nĩgetha mũtikahĩtanie na kĩ na mũtumia ĩtondũ nĩ egwĩkũria atĩrĩrĩ na we ithe wa Kamau, na nĩguo ngiuma ndakĩkũrugĩra irio horerete harĩa ndaruga kahora ndaruga kahora, nawe woka kũrĩa irio wakĩrega gũkĩrĩa irio nĩkĩ? Kaĩ ngũhĩtĩirie na kaĩ kwĩna mũndũ ũngĩ ũrakũrugĩra irio? Ona we ndũngĩyũria ũguo. No mũndũ ambagia kwĩyũria o ta mũndũ, namenya tũrĩ andũ, mũndũ akwambia kwĩyũria ciũria nyingĩ, ũgakĩrigwo nĩkĩ kaĩ aranjirie kũrugĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ rĩu ciakwa nĩ arega kũrĩa, nĩ mũhũnu. Na arũme tũ nĩ ũramenya ũrĩa tũrauga, nĩ ũramenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria kĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩyahota gũkenji kuga atĩrĩ karanyona atĩrĩ ndarega irio ici ci metha-inĩ. Na rĩu ona no tũkũhutia irio ona njĩra ĩngĩ, tondũ maũndũ no maingĩ. Rĩu harĩ irio iria rĩu tũkĩrĩaga rĩngĩ ona nĩ ngima, nĩ mĩcere, nĩ ndũ ndagĩtarĩ. Nĩguo. Lifestyle itũ kana mĩikarĩre itũ ona rĩngĩ ona mazoezi, nĩwamenya rĩngĩ no ũtwĩre rĩngĩ mazoezi nĩ mateithagĩrĩria, nĩ ma-affectaga kana andũ arĩa rĩngĩ mũndũ ũyũ arokĩra kĩroko nĩ athire, nĩ tũkwenda kũmenya kana maũndũ maya rĩ no magĩkorwo makĩrehe thĩna kana no mateithie gũkorwo mũndũ atarĩ na thĩna ũcio. Thengiũ mũno. Wa mbere twambe tuge atĩrĩrĩ, mĩrĩre nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno na kĩa mbere mũndũrũme kwamba kũrora, ũkorwo ũkĩrĩa irio iria ciagĩrĩire na iria cina vitamin iria ciagĩrĩire. Na iria ciagĩrĩire nĩ irĩkũ? Irio iria ciagĩrĩire nĩ irio toguo ndaigua wagweta ngima, kũngĩhoteka rĩa ngima ya gĩthĩi. Ta rĩu niĩ gwakwa niĩ ndaugire okorwo inyuĩ nĩ mũkarĩa ngima mũkarĩaga ĩrĩa niĩ ndĩrenda. Na rĩu nĩ twamenyerire ithuothe tondũ niĩ ndĩaga mũtu wa gĩthĩi ũrĩa ũtarĩ mũkonyore. Tondũ ona niĩ rĩ no nĩ kũkinyaga o handũ ĩ ngakĩigĩrĩrwo irio metha-inĩ. Na ndingĩkĩenda gũgĩciĩrorera cihoragĩre hau. Tondũ nĩ irio icio rĩ nĩ ciendarega gũgĩciria ikũrĩo nũ wa Ngai. Koguo rĩ ndĩ o mũndũrũme. Haya, kuma hau rĩ ũrĩ indo iria cina hinya watua kũnyua cai rĩ tiga kwĩmenyeria kũrĩaga thambutha o mũthenya o mũthenya na tũ sausage na tũkĩĩ. Oyaga indo iria cina hinya, okorwo nĩ ngima rokera kĩenyũ kĩa ngima, rokera kĩenyũ kĩa ngwacĩ, rokera kĩenyũ kĩa mwanga, rokera indo icio cina hinya. Nĩwona? Rokera indo icio cina hinya. Nĩwona? Nĩgetha rĩrĩ Warĩkia kũirĩa rĩ, ona waigĩrwo irio harĩa nĩ mũtumia waku rĩ, ma Ngai ũkũirĩa nginya ũmwĩre okorwo ũkũigĩire gĩthani kĩmwe ũrĩe na ũmwĩre kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ nginya akoragia atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩkĩ we nawe kaĩ ũtarahũna? Ũkamwĩra kĩrĩ mũke ũũ atwĩrire tũrĩe irio wega nĩgetha mwatũhe irio tũgakĩrĩa wega. Nĩwona? Koguo rĩ, indo iria cina hinya. Ũndũ ũngĩ, maĩ arũme makĩnyua rĩ, nĩ matigage gũtindaga makĩnyua maĩ ma fridge. Na haha nĩ ndaragĩria maingĩ Wangarĩ, maĩ ma fridge ti mega harĩ mũndũrũme, nĩ ageri kũnyua maĩ mararu. Na kũngĩhoteka rĩ, nĩwonaga arũme angĩ makuaga maĩ ũguo ta hiki na tũcuba. Arũme acio matikoragwo marĩ akĩgu. Arĩa wonaga mũndũ ena gacuba arakua tũmaĩ tarĩ mũhiki. Angĩ makauga atĩ ũreciria nĩ maĩ me hau thĩiniĩ, Mageciria kĩndũ kĩngĩ. Gatarĩ kanyamũ kangĩ, gatikoragwo rĩngĩ ge kanyamũ kangĩ, No nĩ maĩ. Tũmaĩ tũraru. Wona ikaikara rĩ, agakunda, tondũ rĩngĩ nĩ athikĩrĩirie gĩthomo ta gĩkĩ, akaigua tũkiuga atĩrĩ, mũndũrũme, okorwo nĩ wenda system yaku ikare wega rĩ, ya ũciari rĩ, geria kũnyuaga tũmaĩ tũraru, tũmaĩ tũhiũ, tiga kwĩmenyeria maĩ ma fridge, tondũ ũguo ũranyua maĩ mahehu rĩ, noguo ũrahehia mwĩrĩ waku. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, macoeci nĩ ndaigua wagweta. Macoeci nĩ kĩndũ kĩa bata mũno Wangarĩ, mũno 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 mũno. Macoeci nĩ kĩndũ kĩa bata, na andũ arĩa matekaga macoeci rĩ, ona ũngĩmarora rĩ, nĩ mamenyekaga. Nona na rĩu nĩ atumia mekũmamenya mũno, tondũ rĩu ndoga nĩ mamenyekaga. Andũ no ũnjũri atĩrĩrĩ, ũkũmamenya atĩa na kũmona na maitho? Mũtumia nĩ ekũmenya mũthuri wake ũyũ rĩ, ndekaga macoeci, tondũ wa mbere, ta rĩu we, ta reke ngũrie kĩũria, Wangarĩ witũ, nĩgetha tũke haha he macoeci, nĩgetha ũmenye macoeci nĩ mega. Ta rĩu we rĩ, haha mũrango ũyũ ũngĩingĩra mũndũ rĩ, hoke aici aya Erĩ. Erĩ, ũmwe oke na mũcinga wa kapisto, na ũngĩ oke na AK46. Ĩtagwo 47. 46 kana 47? 47. Ĩyo. 47. Ndona nĩ ũciũĩ. Tũtingĩrigwo Ndona nĩ mũno. Twĩrwo atĩrĩrĩ, mũtaramu na Wangarĩ, komai thĩ. Thĩinĩ wa ũyũ wĩna kapisto rĩ, na ũyũ wĩna AK47 rĩ, ũngĩtigĩra ũrĩkũ? Ĩ, ũyũ wa wĩna 47. Ũyũ wĩna AK47. Ĩni. Nĩwona arũme aingĩ arĩa matekaga macoeci wega matikoragwo na AK47, makoragwo na tũpisto. Aiya. Aingĩ ao makoragwo na tũpisto, nĩwona? Na arũme tũmeraga atĩrĩrĩ, ona moka kwa mũkeu, ũngĩmenya we wĩ wa kapisto, tũcerere kwa mũkeu, tũkũrute kuma harĩa thama-inĩ ĩrĩa ya kapisto, tũgũtware AK47. Nĩwona? Na maũndũ macio nĩ megũka wega mũno. Ona wathi waheo irio, irio rĩcirĩaga na mũtumia rĩ, ndakanjia kuga atĩrĩrĩ, rĩu we wambĩrĩri kũrĩa irio haha rĩ, nĩkĩ ũrahaka, ũrarĩa ũgĩitangaga irio, ũkĩhakaga thani gĩko? Nĩwona? Ndũrahakania thani gĩko, ĩ tondũ mũtumia nĩ arakĩmenya already machine gun nĩ ĩrarekereria marithathi wega. Ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Ĩ, ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, no tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ, na nĩ ndĩramenya hena kĩũria andũ aingĩ mena kĩo. Rĩu ona nĩ tũthiĩ ũhoro wa gwĩteithia kĩoro kĩnini. He andũ maremagwo, ndagĩtarĩ, kũhingĩrĩria. Mũndũ ũyũ aigua ta rĩngĩ ona wanyua maĩ ta maya, no menya mũndũ nĩ akĩenyeraga mũno, ndekũhota ona nĩ egwĩthiĩrĩra. Kana hihi rĩ, ona rĩngĩ mũndũ etoro, rĩngĩ ona angĩkaima ũrĩrĩ ahanyũke. Ndagĩtarĩ, Nĩeteithĩirie. Thĩna ũyũ rĩ wa kwaga, kana nĩ thĩna ũkoragwo kũrĩa ũguo nĩgetha mũndũ aremwo kũhingĩrĩria, na rĩngĩ nĩ maũndũ maya tũrakĩarĩrĩria? Na nĩ mathĩna magiĩte andũ aingĩ macio, Wangarĩ. Ũkoraga mũndũ agĩthiĩ thabarĩ nĩ etigagĩra nginya angĩ gũthiĩ thabarĩ na nĩ ya kũraihu, tondũ rĩngĩ ti mũrathime na ngari, na nĩ aramenya athiĩ thabarĩ ya kũraihu rĩ, egũtinda akĩgia ndereba nĩgetha arũgamie ngari bara, na ndereba ndekĩrũgamia ngari oro handũ hothe. Nĩguo mathĩna maya rĩ, ma kũremwo nĩ kũhingĩrĩria rĩ, maumanaga rĩngĩ nĩ ma infection. Mathĩna macio tũraria ũhoro wamo wa prostate, mathĩna macio ma njĩra ya ũciari, ũngĩkorwo wĩna thĩna ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo bacteria, angĩkorwo wĩna thĩna ũcio wĩgiĩ njĩra yaku ya ũciari wĩ mũndũrũme, rĩngĩ kwĩna gĩko gĩtarĩ kĩega, prostate yaku ndĩrarekereria mathugumo ũrĩa yagĩrĩire, rwana rwa mĩrimũ ya kũgwatanio, na to kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo tu, Wangarĩ, kũrĩ mũndũ ũthiaga gũthuguma, agathuguma mathugumo, agathugumagĩra iratũ, ũkonaga arathuguma oro haha. Ta rĩu ithuĩ tene rĩ, tweragwo atĩrĩrĩ, ona thaa ici ciana nĩ ciatua gwĩteithia rĩ, mũndũ abatiĩ gũikia mathugumo ha. Oro harĩa kuonania we wĩ sawa. Yes. Ona ũkonaga angĩ nĩ maracindana, nĩwona? Kĩndũ gĩgwĩtwo gũthuguma rĩ, agathuguma ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ system yake nĩ njega na ndarahĩahĩa nĩ mathugumo. Na kũrĩ angĩ ona wonaga mũndũ agĩteithia rĩ, hĩndĩ ĩyo areteithia rĩ, Tũkĩrĩkĩrĩria, ndagĩtarĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ona nĩ araruta mbegũ iyo, angĩ kũthugumaga thakame, arĩa angĩ gũthuguma indo cihana tarĩ mahira, tondũ wa thĩna ũcio wa system ĩyo yake ya ũciari. Ngĩmoke kwa mũkeũ, tũmathime, tũmahe ndawa. Na mũndũ wagĩte hinya wa ũmũndũrũme nĩ thikũ 3 tu, na ndawa itũ ndĩrĩ side effect ona ũkĩnyua ndawa ĩngĩ o yothe, na ndawa itũ ĩrutaga wĩra hau hau. Thank you mũno, ndagĩtarĩ. Ndĩrakĩona mathaa maitũ mahanyũkĩte. Rĩu ndĩratwarwo ihenya ihenya. Tũrĩkĩrĩrie tu na ũrĩa mũndũ angĩkuona, nĩ tondũ ciũria nĩ nyingĩ na tũtinahota gũkorwo tũgĩthoma ciothe. Ũrĩa mangĩkuona tũkĩrĩkĩrĩria, Kĩndũ kĩa ndagĩtarĩ. mbere nĩ namba yakwa ya thimũ. Nĩ 0721 64 03 69, 0721 64 03 69. Ndakwĩra nĩ 0721 64 03 69. Mitandao-inĩ itũ ndĩĩtaga Mũkeũ Clinic, kwa TikTok ndĩĩtaga Njeimbũrũ, na namba ciakwa ci hau. Na no ũtuone Nairobi gatagatĩ harĩa OTC oro mũthenya kuma Monday nginya Saturday, harĩa betũrũ-inĩ ya Toto, hau ngari-inĩ cia Mũrang'a, nyũmba ĩtagwo Generation Plaza, ngoroba ya gatatũ, mũrango namba 12. Nĩ ũngĩũka mũthenya wa Juma kana wa Saturday nĩ ũkangora. Nĩ tũkoragwo Kawangware ro mũthenya harĩa bengi-inĩ ya Equity, barabara-inĩ ya Naivasha Road. Meru tũkoragwo ro mũthenya harĩa Maguna Supermarket ĩrĩa yarĩ Uchumi. Wakinya hau warigwo nĩ ũkũhũrĩra thimũ. Na kũu kũngĩ matũũra-inĩ, ta rĩu mũthenya wa rũciũ niĩ mwenyewe nĩ ngakorwo Embu, na ngakorwo harĩa Yuna Guest House hakuhĩ na Maguna Supermarket. Na kũu kũngĩ, ta mũthenya wa Jumanne nĩ ngakorwo Mwea, Thĩka nĩ ngakorwo Wednesday, Naikuru nĩ ngakorwo Thursday, Friday nĩ ngakorwo Nyahururu. Kũu guothe hũrĩra thimũ yakwa ĩyo ndakũhe, 0721 64 0369. Ũrĩa muma nake gũkũ mĩtambo-inĩ njĩtagwo mũtaramu Njaimbũrũ, mũndũ wa iheo nyingĩ kuma kwa Mũkeũ Nutrition Herbal Clinic. Mũgĩe na ihinda rĩega, mũgĩe na mwaka mwerũ mwega, na nĩ ndĩmwendete. Thank you mũno, ndagĩtarĩ, asante sana ona nĩ gũtũmenyithia ũrĩa tũngĩkuona. Nĩ njũĩ nĩ megũgwetha. Na ũthiĩ na mbere na gũkorwo na mwaka mwega, mwaka mwerũ wĩna irathimo. Ona ũkĩrigitana, Ngai athiĩ na mbere na kũhe ũhoti ũcio na ũgĩ ũcio. Onawe ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Na mwaka ũyũ tuona noro rĩngĩ rĩ, ngumo na ũgoci icokerere Ngai, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkuonana mangĩ na maingĩ na maingĩ na maingĩ. Na wanyonera brother Mũcai ũmũgeithie, mwĩre ndamwendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo. Thank you. Mwĩroreri wakwa, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ twagĩkorwo tũkĩambĩrĩria. Ĩno nĩ tabarĩra itũ ya mbere mwaka ũyũ. Ririkana nĩ Riri na Ũgima, tũcemanagia mũthenya wa kiumia cia thinacara nginya ithaa rĩa thaa 1. Na angĩkorwo nĩ wagĩcererwo kana no wende gũthikĩrĩria kana kwĩrorera rĩngĩ na rĩngĩ, no wĩingĩre kũrĩa gwa YouTube Kameme TV, nĩ ũgũkora tabarĩra itũ. Mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, ũgatwamũkĩra no kerorera na ũgagĩkorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ. Tamaka nĩ twekinyia gaturumo hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũcemanie mũthenya wa kiumia. Niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga. Bye bye na hwainĩ mũthaka. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie nginyanagia rĩrĩ.